Thank you muno makeria mwiroreri muthenya wa umuthi kugeithie we uri mwega ni ndi mwega jitako wanyiki wa mugure na ndithini wa county ya Nyeri na jereire mutumio mwewe na rugano rwa mwanya na rugano ruru tunyitanire na Mrori TV na wanyiki wa mugure official Mrori TV tunyitanire na Mr. Jeff my good friend tukite guku ni tondu wa rugano rwa mwanya muno rugano rwa kia rugano rwa maithori na jereire mutumio mwe guku ari na thina wa mwana wake ndenda tuikare thi nigetha twaranirie nake nigetha tutaririe thabari yake na mwana wake uri koretwe hana tondu thabari koretwe ndito tondu hirira mundu akorwa ari mugima ninge acoka riu acoka mwana ahana tari kororo hararo ni mutumia na hararo ni mamu wao ni ndu ukoragwo wina kiha muno ndenda uikare umita boyine nigetha tukorwo tukiaranirie nake okorwo ndu subscribe ite kwa Mrori TV witikira go subscribe no okorwo ndu subscribe ite thiini wa YouTube channel ya wanyiki wa mugure witikira go ika uguo nigetha ugakoragwo ukiamukira notifications ciang'ano iria turikoragwo tugikira ikara umita boyine nigetha tukorwo tukiaranirie nake na ni joini ukurathimo na ni joi maundu ni magukaga mam ni kwega muno wi mwega ndi mwega muno mwathani akumia agoco jesu amen amen ndeto geithia mwiroreri umwira witagwo atia umwira umite ku guku twiku nigetha tugikumenye wega hari twari akwa njitagwo Miriam Wanjiru na hau angi ni honokete na kiu nikio kinduritie na hinya amen ni guku gwitagwo guku turi riu gwitagwo Kianjiru kini location Kianjiro kene location. Kene location. Kirinyaga. Na ni ndiracokia ngatho nyingi muno. Ongereraga ni gucererwo ni Mrori TV. Na njereirwo ni mathina maria ndi namo. Ndi na mwana wakwa ha. Ndamureririe o wega. Agithoma wega. Na akirikia cukuru standard 7. Athoma nginya standard 7 ya gi secondary. Mwana uyu atanathi secondary ri. Hena ciana ingi. Hena ciana ingi ndina ciana inya icio ingi ni cia ni ihurukite ndina mwana mbere ni ahurukite wakeri akahuruka wakana akahuruka noyo ni wagatano kugo tigeti mwana omwe asa utigeti ndigaretie ana ndina ciana inya ndigaretie ndina iretu eri na anakeri Simoni Nonge uriho okay rure rohanu rwa Simon ni ruo ruturehete guku na ni ugukite wega kija class 7 aingira secondary tatareke tuthie riu kuma hau aingira secondary agicoka agithi university agithoma muture wake ugithio wagirite agithomera mathabu akauti agithoma na agikorwo ari kindu kiega mundu ukaga akanjerera na ngari na ngakena akanjita gwake na ngathi ngacera no mahinda-inĩ maya mathĩna marĩa mamũkorire kuma 2019 mamũkorire hĩndĩ mwokĩte gũkũ mwĩrĩtu wa mwarĩ wa nyina ahurũkĩte arĩ Kenyatta nĩkuo ahurũkĩire kwarĩ Saturday akĩnjĩra nĩ agoka rũciũ Sunday ndokire ngĩeterera Sunday ngĩeterera Monday Tuesday ngĩona ndaroka no kwonekire mũcamaria mwega akĩhũra thimũ tũkĩrwo e nyũmba twahurũkio mũthenya ũcio o ngari o icio nocio ciamũtwarire Kenyatta akĩnina mĩeri ĩna atarĩ okĩra na harĩa okĩrĩire agĩkorwo ndaretwara ũrĩa etwaraga ndararia ũrĩa aragia agĩkorwo e kĩndũ kĩngĩ atĩ hĩndĩ ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo arĩ Kenyatta akĩambĩrĩria ũtũũro wa ndaipa na kabeta ta tũtware kahora kahora ĩ nĩgetha tũmenye wega ĩ mathiko maya ma mwana wa mwarĩ wa nyina nĩmo arĩ oke na ndokire ndokire nĩ hihi kaĩ kwarĩ na ngucanio hau gatagatĩ-inĩ kana nĩ atĩa gwathire tũtare ikinya gwa ikinya o kahora nĩgetha tũgĩe na rũgano rwega tũrũnyite wega hĩndĩ ĩyo okire Saturday no ũrĩa arwarire mũthenya ũcio no tũtiamenyire ngari ĩrĩa yamũkuĩte nĩ kũigua twaiguaga atĩ harĩa akomete ndeyũkĩririe rĩngĩ kuma hau tondũ nderebete amenyaga ũndũ ũngĩ ĩkĩmũtwarwo gwake nyũmba agĩkomio kuo kwoguo oyago kĩndũ Wednesday nĩrĩa atwaragwo thibitarĩ twahurũkio ũyũ ũngĩ kwoguo ndaririe rĩngĩ ona ndeugire rĩngĩ arĩ kũ kana gwathire atĩa mĩario ĩkĩũra ona gũtuĩka no agĩcokire kwarangio hanini hanini magũrũ magĩkua
ciega ciothe igikua kogu ndari undu ono mwahotaga agituika wa kuhonda iba kuma hau 2019 na nginya umuthi uyu na riu thina ucio ni uthiete ukiongagirira tondu njohero yothe ni nduiku tweragwo ni kuguru mwena umwe kihuru mbica mbere ya keri tukirwo aca ni njohero yothe riu tuturaga tumohete ari njera mboko meri o akiria ona guthambio athambagirio o hau na riu reke njuge ihinda ria ria kinyite ndingicoka na thutha agiire family ni acokire igithira tondu no magucanagia o kugucania o kugucania no nie ndire uru ndingikiuga wa mutumia ucio tondu ndianamenya uria gwagithire no ni acokire agitigo nyumba ari o murwaru tarakariri ndakora tuguthio kahora na nguthingikurungaga o kahora tondu ndirakiona ni njuwi na maundu maingi muno ukoretwo ukigerera ni njuwi na maundu maingi muno meciria-ini koguo ujitikirie thii ngikurengaga tugicokaga raini tareke tuingire riri hau wahutia ha family ri tareke twambe tuingire tumenye agiire family ri na thabari yake thiini wa family kana kihiko giake ri yakoretwo ihana atia aikanirie o hau 20 cigana hau ni riagiire mutumia na makigia ciana igiri no ni mathiri ona mbere na kuguceni matiikaraga ega no mutumia wa mbere ari mwambatu uyu ri maikaraga makigucanagia ngathii ngetokuo tukaraniria magatigana no ihinda ni riagikinyire magitwara na igoti-ini agitwarwo igoti-ini ona ndanamenya cira ugituo tondu ari murwaru koguo ndanamenya cira watuirwo ri kana waikarire atia muturi wake wathire uhitanite uguo tondu riria arwarire ndariemenya nginya umuthi na riu thaa ici aturaga nyuaga ndawa cia mbeca nyingi muno tuturaga tukomboraga ngari tuturaga tuthiaga no muico muico ningi riu maguru meri ni mauniku ha aingira thiini wa kihiko ri hihi hindi ino megukorwo makigucania na mutumia wake tondu ni mathina maria makoragwo thiini wa ihiko na no muturona nginya thaa ici hihi we ni wakoragwo ukimenya ni maragucania ni makoragwo hihi magikwira ugakorwo ukimenya kiria kirathii na mbere nii ndathiaga na ngarara ngerwo uyu arokire utuku uyu ni arombana ndathikiriria kuu ni kuria ndaumite miaka ngamera mundu murumei ndungi mucunga onae ndungi cungo tondu ariri onae ndangi kugerera uriuma thaa cigana na umwandike onake taguo kindu kiria mugwika ri ni gwitikaniria mundu thaa iria oka ri agoka na akaruta wira ake akorwo ni ciana na mugatungata koguo ni maundu makoretwo o kugucania uguo ni arombana ni arombana ndironire thimu ehuritwo nu thimu ikahihinywo ikaroro ikoneka nu uhurite ngakiuria uyu ngi ngakimuria ona aku itikiri ona anake itikiri ona arume riu mbare o ndatuirio ndiiraga ti ati ni undu wari munene riu thabari yake riu ya murimu ri yambiriria 2019 mweri-ini wa kanana tondu riu hau niho twaingira ri yambiriirie na njira yahanaga atia na ikoretwo ihana atia njira iyo kuma mweri-ini wa kanana hindi iyo okite mathiko na okaga kuhariria mathiko rucio arute mwana wa mwari wa nyina Kinyatta amurehe Kirugwea koguo thabari iyo yambiriria hau ndaririe ringi na tutiaranirie umuthi miario ingi iguika kuma hindi iyo tutiaranirie ona guti undu ungi ekire tondu riu agikoma atwarwo thibitari thutha wa thuku ithatu ndeiguire koguo atuikire wa ndaipa atuikire wa kuheo irio tondu ndakimenyaga kuria ari ndeto iria araria uraigua araria mugaru ndagitari agitwira ni egucoka muhei miaka no egucoka ni maragia ndeto iria nguru na magacoka kwimenya riu ngikigia kirigiriro ati mundu no agacenjia na ni ma undu ucio ngigia kirigiriro riu undu urakiumirire wa maguru kuguru kumwe kuraunika kuracoka guku ngikurarekania
Rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ rĩu. Na nĩho ndĩrahoya mũndũ wa wendi mwega. Tũtanoka hau tondũ nĩ tũgũkinya hau mathi, reke tũthiĩ o kahora o kahora. Mũndũ ũgwĩtwo Simon hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũtũrĩre-inĩ wa kawaida, rĩrĩa atũraga mũtũrĩre wake ena bamĩrĩ, maica make makoragwo mahana atĩa? Niĩ maica make nĩ ndonaga marĩ mega. Nĩ mangenagia tondũ wakorwo nĩ gũka nĩ mokaga marĩ o erĩ na twana ngareherwo. Ona mahinda macio nguga marĩ mega tondũ nĩ arugaga. Ageni acio moka nderagwo mathi hurũka. Tũirio tũgakĩrugwo tũkarĩra metha-inĩ, tũkare wega na tũkahurũka na ngamera mbaĩ. No rĩhia rĩrĩ rĩa kũmbana, rĩhia rĩrĩ thimũ ĩno nũ ũrĩ ho, rĩtiathiraga. Koguo rĩu tũu nĩ tũmaũndũ tũrĩa tũmaũndũ tũrĩa tũtarĩ tũngĩtigĩka na twareraga mbara, no ngũgũtiga rĩu tũu nĩtuo twarĩ ho rĩu. Ĩĩ twakũmbana, nĩ ndĩrona rĩu nĩ ũracererwo, nĩ ũracererwo ũtukũ, rĩu ũhoro ũcio wakĩrĩ kuo. Na mũndũ ũgwĩtwo bamĩrĩ rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Simon rĩ, mĩonere yake ya mbeca yahanaga atĩa? No ĩnogũkorwo rĩngĩ nĩ wakĩũĩ history yake ya gũkorwo rĩngĩ akĩrĩ na indo, akĩrĩ na maũndũ arĩ namo, hihi nĩ wakoretwo ũkĩmenya? Reke njuge atĩrĩrĩ, kwandĩkwo nĩ andĩkagwo kũndũ kwega kambuni ndandĩkĩtwo kwa thirikari. Maobici-inĩ nĩ andĩkagwo, ona gakorwo ndĩngĩhota kũmagweta ũrĩa metagwo, nĩ andĩkagwo kamũcara kega. No ũcio ũcio ũtiatĩraga mbara warĩ mũru piũ. Ũcio mũciĩ warĩ mbara, ũtiahurũkaga ona mũndũ egwĩciria kwarĩ kaũndũ kega kangĩkĩoneka. Ĩĩ, tondũ watũraga mbara, ũmũtukĩrĩre, nĩ ndakuona, rĩu ndataithũrĩte mbara ĩkariga. Koguo nĩ kĩũndũ nawe wamenyerete? Niĩ ndamenyerete tondũ ona ndagĩthiĩ na nĩ mekũmbũkania ndĩrĩ o hau. Nĩ mekũhũrana wĩ hau? Na rĩu ũgwĩka atĩa maroya? Rĩu ngũgĩka atĩa makũthũkanĩra ĩ, ndikũmera rĩu nĩ ngũinũka. Nguinũka rĩu ũtukũ ngakĩrũhorera rĩu. Mbara ĩgathiĩ, ngamera rĩu nani nĩ ngũthiĩ. Kĩndũ kĩmũtigo wakwa ngũgĩũkĩte tũgĩcire tũkĩarie ĩ. Ndaigua ũrĩa arũga mwenũra tondũ nĩwe mũrakaru ĩ, ndĩtekwenda gũkĩmũgweta njirio ndĩ. Rĩu ngakiuga nĩ ngũinũka. Na ngũinũka na ũtukũ. Rĩu hau mbara ĩkahore, ĩgakĩhorera. No mbara ĩrĩa yarĩ kuo no yakũmbana. He kĩũria ũtaranjokeria rĩrĩ mathi. Mũndũ ũgwĩtwo Simon rĩ, nĩ akoretwo ethũkũmĩire kĩndũ ngiuga gĩkĩ kĩarĩ gĩake, kĩna kĩarĩ gĩake, kĩna kĩarĩ gĩake. Indo ũrona rĩngĩ tuge okorwo rĩ arĩ na ngari, nĩ arĩ na nyũmba, nĩ arĩ na maũndũ arĩ namo. Rĩu we akũigĩte atĩa? Aya, niĩ reke njuge nĩ ndeigĩte wega. Nĩ ndutaga wĩra wega, niĩ nĩ ndutaga tondũ ona no niĩ. Niĩ nĩ ũhoro wa gũthĩnia ciana ndĩarĩ. Niĩ tiga kamburoti kamwe agũrĩte kau ndoĩ na nĩ twakendirie 200 A150 twakendirie rĩu auma thibitarĩ tondũ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Na gatiarĩ kaumu nginya taitũ. Rĩu koguo nĩkuo twandirectwo ũrĩa tũgwĩka na tũgĩkendia. Niĩ ndioĩ maũndũ mangĩ. Ndioĩ maũndũ mangĩ. Na gĩkari akĩrĩ kĩnene kĩu kĩaharaganĩte nakĩo gĩetagwo Subaru. Koguo akĩrurumagia ũkonaga. Na ti itherũ mũciĩ ũcio ona mbeca. Subaru nĩguo ĩrurumaga na kĩmũrurumo. Koguo akĩrurumia. Mama rĩu reke njuge ona ndiũĩ nĩ atĩa ndingiuga. Ona niĩ ndonaga kuna mbeca. No nĩ ndaiguaga kĩeha nĩkĩo tondũ kĩeragwo nĩ kĩranyua betũrũ mũno. Nĩ gĩthũkire. Koguo nderagwo mathĩ ndĩmũku. Ndagĩka ta ĩyo na tondũ niĩ no ndakĩrĩma na nĩ ndarĩmaga wega. Niĩ nĩ ndarĩmaga wega tondũ gũkũ gwitũ nĩ gwa kahũa. Tiga rĩu agĩthũkire. Rĩu koguo nĩ ndaigua injiganĩte tondũ ndarĩ mwana ndĩnake haha. Karĩa kanini nĩ karĩkĩtie. Koguo nĩ tũtiagianaga kĩmbeca. Ona nĩmo mokaga kũnjũria atĩrĩ, ona cigana tũkobithie. O ũguo tu, hĩndĩ ya payout. Rĩu reke njuge nĩ tũtiagianie kĩmbeca. Kana nĩ mũkũhe kana mũtikũhe. Ona ndĩonaga kĩndũ mangĩkĩhe atiga atĩ. Ndũngĩkĩgiria ciana ciũke na maguta na shopping ĩyo. O ta ĩrĩa ũgũraga. Rĩu reke njuge ndi ũndũ ũngĩ. We wĩ ta mũciari rĩ, kĩũndũ gĩkĩ rĩu kĩa Simon nĩ oka, nĩ akorwo rĩu hana ũguo, nĩ waigua mwana waku mũratigĩte mwarĩkanĩra e sawa. Hau nĩ haritũ. Hau nĩ haritũ. Hau twatiganĩrĩire.
tenía que buscar opción a día si se tuviera alguien que horror se va a ir muy to guiño muy de opción y muy to ok yo me diría tu genio cuál es haré harí to hago todo lo guiño muy de tu te quiera nagiria te tuara nagiria cangira ni cuega angira ni cuega madre disawa y ogo tu mainda marito. Churio, yo gato de madre. No, sí, sí. Gania gota, y de la niña coeña. Todo ni guedavaria quería que goro ni aku. Todo mudo no mudo ni aku hona. No mudo ni aga y gocori giraquia. Matón, yo he cogido el río de la mia cateta tole. No quiero tocar ahí de Mauro Marito Mono. Imagina Marito de un ocio ambito tan yeso. No amo nada real. A pesar de que gane que eres de donde yo linda que tal en la soca. Ni de ahí de tango que ya muy sorry un guerrero de buena, coño andaba así a fures o una nueva de embere. Oro su al murito de un gambilla cuyeña, dar ramo a no ambere, me aguro que te. O a Kelly, a que tenga Tony Moduli, neither, Lucio no yo a canal o si o de un neurono y un gena cocoreari, oro su al murito, murito de no aqua. Murito. Callado con el que era que amana con él. Yo hago toro, su morito de Ujeranga, niña de Anguina Curuta Verano. Niña de la Curuta Verano, ni bueno neto. Yo daré con la veiga de la vera. Tondo, lingerangue o no, tu como guimandingue, coranga madale. Callado con el que era que amana con él. Imagina marito. Mwana Angela hay sangari, indoca. Ngakiwa kuhurusiwa ni muritu. Ni mahinda maritu muno. Ni mahinda maona kwa marimega muno. Ginya diko kwa yagi kinya nwa kia nwa hehega. Ni mahinda maritu muno. Nyavu. No kuete kira. Ni ingera kia kuete kira muno tone mkoraga. Ngurehero keondo nandre kuwa getole kengiaga. Ni ingera mwadha nire uza hinya. Ni mahinda maritu. Ganyo kwa hinya. Madogo tu Simoni re, ari na kulei karagana irofi. Hii niga darugu kwa kuruwa na hii dunia amadi kule. Dio kana nguo tera idia, na na wito shaukere de. Nima kule tu maliwa mwe na matumia kule ma maikani tena. Asa ni matika ni teki hinda kine ni okendo mwa kamugima. O makibusa na gio makibusa na gia. Agadie agasoka. O na miakewe alimbereli. No adiaga na agasoka na ngakiuga imeni no litariri Simon yarwara amenya ni arwara ndacokire ona rimwe orire pio ni adiaga soka gathiaga soka no litariri aigwa ni murwaru na amenya ni murwaru ndacokire ona rimwe ginyo muthu ndare oka kumrora tika muthu nyusiare haha. Nenda hari jenga ya hinya tiga mudi ucio kite na ciana imugiite muno ni cia mugiite muno ikimwira riu ni ciare mbere yo ni amagiragia guka no hindi no no magire no meguka matia ni mangi menyangira ko bona ageria kumaingata kwanyu ni kwa mwega muke ni ciaregire na ni acierehire. Na ni ndonire mundu mwinyihia ni anyihitie tu ngiayuka no ndaigua okurira na ngingera ngai ya hinya tondu haria ngurira no ngo mwirira uru ngai akindaithia ndari uka kurora akauma na thome oke kurora muthuri wake na ni muthuri wake ni arwarire hindu agiuka hindu akirehe ciana muthuri wake ndari ugitandaini ni amenya ni murwaru ona hindi yo. O kira kirugoya kirugoya nje nutonu tuthiururukite nake muno ani na kindu wiki giri tugacoka twathiete hindi akorago arwarona rua ndamuhurire na niokire kirugoya na akiuka na ciana no tutionanire muthenyo ucio ndiahotete guthindari murwaru muno
oire ngai ndikahote kumwariria uru ndikana mwariria uru ngatiga kumwariria ona ria thai wa ngai no ndimwira ndimwendete tondu okite ari omunini na riu no ndimwendete ngai ni ukurathima ni tondu oguo na ni ukorwo takiri na utage mukuguira uru ngoro-ini yaku umenye ndingikua ona twana tutu no nditukuire ndatigiroke korwo ndakare muno nume mwana ucio wene ndimwite wene ona twana no nditurume riu koguo na no kinya twana tutu na tuo nyina ni ucio koguo na gutura gutura tugagitura tugutura turi o mucii ukaa ni uhiki mageka turikoragwo turi ona mutumia ucio nii ndingihota kumuruma koguo arikoragwo he nyina na he ithe kana he cucu riu koguo no ndimwendete ii ni ngeragia o kumwenda muno nake akarigwo ni atia hĩndĩ ĩyo ũkĩte rĩ nĩ egũthiĩ kũrora mũthuri wake kana nĩ ekũmũgeithi kana nĩ mekwaranĩria aca ndendire ona kũmenya arĩa arĩ aikarĩtie o hau na gatĩ na iria rĩrĩa ũkĩte narĩo ndaruga cai ndanyuire atuire cai ũcio nĩmo matagĩita niĩ ndiatindĩrĩire nĩguo hũthahũthĩra ngo agĩita cai aigire niĩ ndiendire kũmũkua mũno hii ingĩgeria tũgerie kwĩngaigĩra thĩinĩ hanini o tũgĩthiaga na mbere thĩna wa Simon rĩ nĩ mũrĩ mwageria kwenjera na njĩra ĩngĩ kana mũgekageria no ta bamĩrĩ andũ nĩ maikaraga thĩ makona ũndũ ũyũ rĩ nĩ tũgeretie thibitarĩ nĩ tũguthũkĩte nĩ tũhiũranĩtie nĩ mũrĩ mwaikara thĩ mũkageria gwetha hihi kana kũrĩa thĩna wake ũngĩkorwo waumire hihi kana mũkageria ona rĩngĩ gwĩcirĩria thĩna wake wakĩambĩrĩria twamũtwara thibitarĩ eriro nĩ cukari arwarĩte koguo twetĩkirie nĩ cukari mbere yakwe erwo nĩ cukari nĩ ahũrirwo mabica mũno maingĩ mũno ma kĩongo ma mwĩrĩ akĩhũrwo mbica nyingĩ mũno agĩkĩrwo thĩna wake nĩ ũnyitĩte meciria rĩu ngĩkĩũria ndagũkũ ndikĩrĩ ndakĩigua mũndũ ũgũrũkĩte rĩu ũhoro ũcio wakĩrĩ mũnene tondũ wakĩrwo nĩ cukari akĩrorwo akĩhũrwo mbica ciothe mwĩrĩ kĩongo akĩrwo rĩu kĩrĩa kĩonekire mũno nĩ cukari na akĩrwo atĩ nĩ mũnyi rĩu akĩrwo harĩa akinyĩte no arĩagĩra no mũrimũ ũcio nĩ ũnyitĩte meciria ĩĩ ndĩka mawĩtaga ndamecia karĩa mawĩtaga ĩĩ kamũthemba ta kau rĩu anakĩrwara mĩrimũ mĩingĩ ndarĩahurũka tũtirĩ twahurũka atĩ tũkahurũka mweri mũgima aca kũhurũka mweri mũgima tũtirĩ twahurũka tũtarĩ hanyũku ona ndona ũkĩtomba nĩ araumire na nĩ mũthiathiue kĩndũ irakinya o wiki ithatũ koguo ndĩronire anga kwao kũruta kũramwĩka wega hanini ĩĩ tũkamũtungatĩre hau no kũrĩ ona mathĩna tondũ ndũngĩthiĩ hanene ndũngĩthiĩ hanene ndũngĩtiga mũndũ niĩ nĩ niĩ thiaga mũno ĩĩ na ndangĩikara tũtakomborete ngari tondũ harĩa ũgathĩna gekumĩrĩra nĩ ũcio nĩ aremirwo nĩ kũhuhia nĩ akũrire maitho nĩ aumire nĩ ekire tũtũrĩtio tũhanyũkĩte no kĩrĩa kĩratũcindire mũno igũrũ rĩ macio mothe kĩrĩa kĩranjindire mũno no magũrũ mbeca ũcio nĩguo ũraumĩrire ũndũ ũngĩ mũnene mũno nĩ atũrĩte anyuĩte ndawa mũno anyuĩte ndawa nyingĩ mũno tondũ no twakiumire agakoma na akaheo ndawa na akandĩkĩrwo cia cukari nĩ anyuaga cia bureca no ireongerera na icio ingĩ cia meciria rĩu koguo tũtingĩmenya mũrimũ ũcio waumire kũ tondũ ona ta rĩu nĩ tũngĩramenya aunĩkĩire kũ gũtirĩ ũndũ mũndũ arona aunĩkĩire kũ ena tũmaũndũ tũrahanĩka nginya twĩkĩriga rĩu atũraga amenyereirwo niĩ wĩra nĩ ndahingire rĩu tũcenjanagia ũguo ũyũ nĩ wakũhũra nguo nĩ wakũmũthima nĩ wagwĩka rĩu rĩ namo magũrũ rĩ maunĩka nĩkĩ kũgũrũ rĩ kwaunĩka nĩkĩ kwa mbere kwathiĩ atĩa rĩu ũhoro ũngĩ ũkariga ona ndagĩtarĩ akĩmwe nĩ ta gwĩciria nĩ ta gwĩcirĩria tondũ rĩrĩ ndatondũ ndakĩgwĩte rĩ kũgũrũ gũkũ
kwaregera kunyitanu na nyama na twerirwo kwari kumundu nyama ine na riu kwawe kwa guru no arekithie me mothe ri riu ngikiuga to ni ndenda kumona muno ndi enda ature biu ona twaga mbesa icio ni akome hare ke tumwambe ta Jesu tondu twamwira biru areaga wega rau ni gucenjia ndaipa ndaipa no thina no ndangiikara tari riu ndaipa no thina riu hau ni oerero aruto ndaipa riu tiri yari mwegega nguo ciahuragwo riu ahe ndagitari ukaga nake arendwo mbeca wakabeta ĩyo akamucenjeria aya akamucenjeria thutha wa ininaga thuku itenginyu ikumi agacenjia no ndaipa tarĩu ndĩraciethete ikaga tarĩu ndĩrakinya 950 rĩu kũu nĩkuo tũraciĩgũraga ndĩkĩrĩ ndakĩa rombiũ no nĩ hinyĩrĩrĩkaga mũno puraci ndawa rĩu reke njuge nĩ mũndũ na wĩra mũritũ mũno kĩndũ kĩrĩa njũĩ gĩake kĩega mũno no kũrĩa cirio nĩ arĩaga na kũmũthurĩra irio iria kũrĩa rĩu nyonaga nĩ wega cirio nĩ arĩaga mĩthemba yothe nĩ ekũrĩa na kamũcere gĩciko kĩmwe kana gakima kaigana ũguo tũkamũtukanĩria o ũguo tu na ndakarĩe nyingĩ na maboga manyeni ũguo gũtukania ũguo rĩu marigũ nĩ atigire itunda rĩrĩa rĩaga northern melon mena cukari ndangĩrĩa tuonire rĩu tũngĩmũhe itunda rĩngĩ ona ndangĩni na ndagĩka cigana tuonete nĩ ekire ndurama ciake rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũtũrĩre wake mũno arata Simon rĩ hihi nĩ mokaga kũmũrora tondũ nĩngĩ akĩrĩ hihi na arata mana korwo mamumĩte thome kũmũrora niĩ tondũ nĩ ambĩte gũtiga wĩra ĩ niĩ ona ndingiuga nĩ marikũ tondũ arĩa ndarehagĩrwo haha nĩ ngũrehera ũtukũ na ngari reke njuge no gũkorwo nĩ moĩ kana matiũĩ ĩĩ no nĩma kũnjĩra mangĩkĩrĩrwo makĩmũririkane tondũ nĩ mũndũ wakĩendete andũ nĩ tũkũmaririkania ũmũthĩ ĩĩ nĩ mũndũ wendete andũ no nĩ mahinda maritũ ma ndaipa niĩ kũrĩa no kũ kũngenagia cirio ciothe ndaringagĩrĩrio kwanja kĩbakũri kĩu kĩnene ona ngĩkĩrĩa ũngĩona kĩrĩa kĩu wakĩona kĩaerwo no wone takuo arahĩtĩrio arĩaganaga na akauga nĩ arenda na maĩ hena thamu ciake haha ya kĩbũyũ kĩnene mũno ĩĩ akanyua mũno rĩu itunda ũmenye rĩrĩa ũkũmũhe tondũ gũgatunda ũngĩkĩmũhea ambĩrĩrie irio rita rĩrĩ nĩrĩo tũrabangĩirwo mũno arĩa agĩo maita merĩ na karĩa akahũna haya tiga ũguo agĩkarĩa irio ici ahũne tũrarĩ na mahinda maritũ mũno ma kũrĩa nguo aikara athamĩti ũguo tũkauga wonye acenjie ũndũ ũngĩ kanyua nĩ kaikara ta thubana rĩgaikara ũguo no nguo ararĩa no nguo ararĩa ndagĩtarĩ tũkĩmũria tũgũikara nake ta no tũmwendete niĩ hakwa nĩ ndĩmwendete ona hana ũguo rĩu ta rĩu ndakinya harĩa anjĩraga gũtirĩ ũru ndimũgima no njikarĩtie ngamwĩraga ũraigua atĩa hau agakĩnjĩra ona agakwaria wega ngamwĩra rĩu ũgĩkomakome akanjĩra gũtirĩ mbara rathimo ngakĩigua wega njĩrĩte rathimo no nĩ akoragwo na mahinda maritũ mũno reke tũkiuge nguo ciothe arĩ nacio mũcana macuka nĩ mathirire mahũrirwo nĩ ũndũ wa gũgĩikara hamwe nguo igĩthira rĩu no ekĩraga iria rĩu ndĩngĩkiuga hũthũ no kũrĩa rĩu angĩkĩaga gũkĩhũna arĩa nguo angĩkorwo tigohete ũguo anyita nguo arĩaga ona mĩrĩngĩti ĩyo kũrĩa piũ ũgathiraekũrĩa o akĩigaga thĩ no nĩ gũkoraga tũngĩhau rĩu ũhoro ũcio ndirĩ ndamũmena kana kuga atĩrĩrĩ atĩ ndĩmwĩtanĩre ũrĩa mũndũ erwo atĩ mũhorithie niĩ ndĩngĩhota niĩ nakorwo ngai no amũige ũguo ĩ na nĩ ndĩrĩgĩrĩire no egũcenjia ndĩrĩgĩrĩire atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ kweri no atwenie atĩ nĩ agacenjia ona ndagĩtarĩ angĩhenania rĩ atĩ matukũ he matukũ egũthiĩ arũgame na akorwo e kawaida nĩguo rĩu ngakĩrĩgĩrĩra ũguo nĩ ndĩrĩgagĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩ ũka thutha-inĩ
Nego. Kiri kiri rori. Ene kito maga odu ekeke na wite kioni kito maga ma odu me ekeke. Ni ende kiri kiri nego sendia. Nego. Kuguru kuko maguru masi mangi kiro sumai. Nego. E kiri kai o kulia ge kiri roi. Ni enguga ngai nego ikondo. Nego. Ni ende kuga diye na huiru chato nungi na huiru chani adi ni alembire o na suma. Tago koro emoni kendo kine nemono. Nego. Tondo asio mo de magitite siana. Nego. Dinguga te. Murara ito ditana abrena kutikiri liyadu kanuruwa modu kito Simon na turaro igwa kumakuri mamu wao. Ure okore ito waki murara kwa hinde liudi ya miyake tatu wakitu taridi ya dhafari yake na mwana wake kore ito ya hanata. Na nikotu ira kwa modu agate ya mshiali wake. Todo doze na adhi ingima no ikuwe herere no mshiali wako na aga ino matakotikaka. Aishio no kikoro wikitada inio no te kwe manyatogo Simon. Ahana mudanya wa umuthi acio no matagutika githituko ma ngikemutiga ndirathiriri ni ni ngwenda warie na ngukuheka nyagaka urore kamera ino warie kire kingoro ine yaku theini urugano rwegi Simon no kro hi no warie rege no kono mundu kuma na ku ni kuri andu awiru ni kuri andu matendagira andu wega kawaida githituko kawaida no kuri ni kuri mundu wa muonire na akiona njata yake na akimuona atwarite gikari kiu gia subaru urauga kinene kirumite ta ndege akimuiguira uiru akimwika kiundu kiari kiuru na kiundu gitari kiega kauni kainda igithetigwo no ukoro ni bara cia tumiru nikio kihiko giake githire maundu make maka mathire ni no nyenda waririe mundu ta ucio ha thini wa kamera na warie kiria kiothe kingoroini yaku gwita muciari ni ukinyaga handu ugakorwo wina maundu maingi me thini waku maingi ngaura gwendo mari ha kamera ine tondu kamera no ngai ni atumaga uteithio na ngai ni ahona nagiria thini wa kamera ino ndeke njuge ni ndireto miria mwanjiro ndiracokia ngatho ni aroreri yakwa na msana sana ndingimera ati undu wa mbere ubata gukira indo ciothe ni mahoya mundu ngiririkana mucioyo mundu ngiririkana mucioyo aoririkana na mahoya no rio ngikorwo na kindu giake aturirikane ni undu wa Simon ni kuri angereire miaka iyo irathi miaka ena othiururukanagia nake mundu wathie wathiete thibitari ekirite mubuto ri waremire mundu aragia ona gathikiria kanjira mamu ni nguka ni kwaremire na no ndihokete ngai ni aroka kumuririkana ihinda ringi etagwo ngai wa ihinda ringi ni aroka mwiroreri ndakuhoya undirikane na mahoya nimo me mbere na kungikorwo na kanyamu ungindaithiriria no ukurathimo kuria ngai akuririkanagira ona ni undirikane Simon ni ndirigireire no agacoka na atungate ona ni mwene tondu ndiri ndirakura wa gutungata leke njuge ngai una hinya iguru kuri andu aku umaririkane no mahe wendo wa gututaithia tondu tuhoru tigati ngai uri ogitiine na ni njatiri ihinda riaku riega ngai una hinya na ngiririkanaga ciana ciake o kuria iri onacio aciiririkane ti ciana nene ingitaithia ithe ni ciana nini na ona mutumio ucio wathire onake no ndimwendete onake ndakone uru ahote gutungata ciana icio onake omuririkanage ari o haria ari kuria ariumagaraga onake okamuririkana ciana icio ciahuna ciaheo mabatara mothe onacio ni irikuririkana ngai na igakwenda reke njuge ni wega ngai ona hinya iguru ri maundu mothe na ni njetereire ona tucucu tuu twakwa tugoka na magoro onacio tundungate ona tutungate ithe wao ona tigo oguo makenanirire me metha-ini imwe na ni ndirigiriire ni maroka o ritwa-ini ria Jesu na ni meguka mwiroreri turirikane tu hutio ni tha ciaku na ngai onake no egukuririkana kuria guothe urithiagira amen amen mundu uyu ri mundu uyu na ni ngwenda tondu ni weka wega tondu ni wakiaria ciugo njega na nginya kwi mutumia uria wari wa Simon na ciana ciake hena mundu uyu tutaramenya nu tutingituiria nu tondu no ngai ungimenya hihi angikorwo ni we wonohire mwana waku tondu mundu guthii e ngari-ini agakira ri
na gatuika ni akira na ni akira na ni akira ari na mwiri ukagia gutuika ngari ti undu wa kawaida akoro he mundu wonohire mwana waku ungimwira atia reke njuge nawe mundu uyu uri okurio ri kana umucigo waku kana uri wirainä weciririe no wike Simon uru kana kaundu karä hitho-inä muno karä a konagwo nä ngai ndagå thaitha wä rire Simon akä hona onayo macio maku makorwo makwehereire onawe nä ndakå hoya onawe ndå kone å ru no ngå kå hoya onawe wekire Simon å guo wä rire na wä rire no må hoere acoke nomo o å rä a arä erutagä ra wä ra wake na agakenä ra bamä rä yake ää we wä hithä te kå u thä inä ä tä kä ra we warorire Simon atwarä te ngari å gä coka å kä rora agä kinyå kia onawe ngai akuone å rä a wonaga hitho-inä wä rire nä guo Simon wakwo nake atuä ke wa kå hona ää ngai akå ririkane onawe mwä ki å ru å guo no ndå rä na å ru nake ndirä na å ru nake ona ää angä erira mehia make ää kå rä arata a Simon rä rä ngä nä kå rä må ndå å kå igua rå gano rå rå narä må rata wa Simon na ä kå rå igua ihinda rä a mbere mwä roreri wakwa ta tå tarä ria atä rä rä Simon rä marä twa make rä etagwo atä a na kwao nä kå nä getha hihi no å korwo nä kå rä må rata wake na nä ariganäirwo nä Simon arigagwo athiire kå na no wende gå ka kå må cerera ta tarä ria wega harä a kamera-inä marä twa ma Simon ma må rä mi etagwo Simon må rä mi njaå mbire na mami wao Miriam Wanjiru na gå kwao nä handå hetagwo kä anjirå kä rä nyaga kä nä location kå u rä u nä guo gwa Simon må ndå å gä korwo arä må rata wa Simon na nä arigagwo kå rä a Simon athire Simon nä arwarire Simon nä onire thä na Simon atå raga gä tanda-inä å kaw må rore mathä må ndå å cio angä enda gå ka rä hihi no abatare rä ngä namba ya thimå na no abatare kå menya å rä a angä kinya ona namba ya thimå no å gå tå he nä tondå wa må ndå nginya å ngä igua atä rä rä niä nä ndä gå raga ndaipa niä nä ngå må support niä nä ngå må hoera niä nä ngå må teithia å rä a ngai ekwenda namba yaku ya thimå nä å kahota kå mi uga maå 07 2 8 2 2 7 9 21 ĩyo nä yo namba ya wa mam na mam nä egå twĩrĩte nä kå rä na mbeca irabatarania na nä tå gå thiä harä a nginya harä a he mwana å rä a å gwä two Simon na nä njå nginya Mr. Jeff wa Mrori TV nä egå ka tå thiä mwena å rä a å ngä wake nake atå he mwena wa mwarä wa nyina na Simon å rä a må koretwo må gä teithania nake nä getha tå iguo nake rä rä no ahote gå tarä ria rä ngä maå ndå marä a å tanahota gå tarä ria na tå ingaingä re thä iniä atå ä re karå gendå kau gakoretwo kahana atä a na thabarä ä yo ä koretwo hana atä a nä getha tå thiä harä a he Simon nä getha ona mwä roreri rä ona Simon ä yo tå raria å horo wake rä nä å rä kå mbiru ä rä a må renda gå thibitarä nä ambia cigana mirioni ĩmwe na magana matano cuma theri arekä rwo kå cuma ä yo kå gå rå kå hingå kä te biå gå kå ha kå hingå ka biå na nä kå rathiå rå rå ka å guo na gå kå gå gathiå rå rå ka biå gå thiå rå rå ku rä u nä kå rekanie kå rekanä tie biå twerirwo rä u tå må ige ta må ndå må kå rå tå må ige å guo kå u tiga ndaipa angä å yå gå tirä kwegega å ndå å ngä nä mwohe kå gå rå nä mwohe kå gå rå na nä mwohe å guo ää reke njuge ena ruo no nä angenagia tondå nä ndä ramwona nä ndä mwonaga koguo rä u nyonaga arä o mwega na ndä ngä mwohorithia aca ona ndä endete må ndå rauga atä nä ndä rohorithia wakwa aca nä egå kå ririkana ma na ngai nä egå ĩka wega ngai å rä a ũtemaga njä ra aragå temera njä ra arokå ringä ra kä ama kä a magegania å rona Simon agä twara rä ngä na magå rå tondå ngai nä aringaga kä ama niä ndä ngä ona agä twara kaba ndä må gå ra ikari rä a ng'ombe athiage narä ä kana bikibiki
mahinda marito mundu ekaga ngari uguo agokanja muru takiruta nginya iratu tondu ore na mihangwa kanjira wa ona akwa ni uthambithie nguthi ugu ni ndire gikonga kiigwa wega ngakiigwa wega ngai ni akumweka wega na ngai ni akumucokereria ngai agaturirikana ni mahinda marito na tondu ngoro ya Simon ti hutie na mwire wake mahutie hau ni hohoro riri ngai ni akumuririkana ona ciana no ikamuririkana hindi ya rugama ti twathi kuona baba witu hii wina kigoge ngitigetie ungenda kugaga kamera-ini tutanakorwo tugithie mwena uria ungi wa Mr. Jefferson kigo kirio gikorwo tigitie thiini wa ngoro yaku na no wende gukiaria kiarata Rĩu arata ma murimi ni ndamuhoya hana ta mami wao nyina wa murimi arata mothe aria manarutithania wira na murimi mana kenanirira murimi aturaga gitanda-ini na aturaga toro Rĩu ona mahinda ni makinyire athondekagirwo gitanda-ini nwa ndaipa nwa kaveta nwa kuoho nginya na ndangari kuoho moko ni undu wa maguru kuguru ni kurenda suma sumeo irenda ngiri na ngiri igana rimwe milioni na magana matano na ndagitari ndetiti ciake rekei ndimwire arata ma murimi mungihutio ngai amuhutie itikirai kuhothera murimi ni ihinda riake na no ariuka kuri inyui mahinda maria arihona no anyu na no wakwa na no wa ngai mwathani witu amurathime na mwike wega na mahoya muririkane o mundu akihoya gia kumuteithia thank you ngai witu nawe akurathime ona ni tondu wa gwitikira kwaria na gwitikira kwihithura githitigwo murorori wa nyuika wa mugore official na murori tv ngoriria tunyitanire na murori tv na Mr. Jefferson niwe tukite nake guku thiini wa akaunti ya Nyeri itura riri uretire Kirinyaga. Ni Kirinyaga? Kirinyaga. Okay. Kianjiro. Kianjiro. Kini location. Kini location. Ni kwa turi muthenya wa umuthi. Na ndenda tuthie mwena uria ungi negerire mundu gwitwo Jefferson Mwaro. Nigetha akorwo nake magiikara thi na muru wa nyina na mundu gwitwo Simon. Tondu niwe uturaga mateithanagia na mamu wao. Atwire atiriri. Thabari ikoretwo ihana atia. Na itanarikia na ujuge atiriri. Aikorwo niwe wanyitire itemi. Simon ya ikoro hana uwa hana. Muthenya wa umuthi. Nini joi muroredi wakwa. Ni ukorwo akihoera Simon. Ukaria. Na akorwo niwe wekire Simon yoru. Wirire. Noguo wekire. Uthie wike kundu ucio. Tondu mahoya maria mekuhoywo. No megugucokerera. Na Ngai uria uturaga muoyo. No ekwirihiria. Maithori maria mutumia uyu anarira ni tondu wa mwana wake. Maithori maria manarirwo ni family ino. Maya gugucokerera. Na magugucokerera mena ruo. Na waya gukerira. Koguo kaba wirire tene. Wike kundu ucio. Na korwo wina kindu kia murimi. Ukorwo wari murata wake. Akorwo wari na kanyamu agurite handu. Na ringi family yao ndingihota guga trace. Na ringi we ni uyu haria kari. Uki umuonie. Na ukorwo wina kanyumba kangenyitwo. Ona ari tuteithiririe murimi akorwo agicokereria. Witikire kwiyumiria. Hindi ino niyo njega. Tue yumirie tunyitirira family ino. Ndira kwamba gutikira mwaro hau na ngirire muri to Jefferson mwena uria ungi tukorwo tugithie na mbere. Ngai akurathime ni njitagwo nyika wa mugore.